Wabici-inĩ nene cia kaunti ya Kiambu nĩkuo gĩcunjĩ kĩa mũingĩ na atongoria ma kaunti matinda metereire kwĩbĩtithio kwa mũnini wa gavana James Nyoro ta gavana wa kathatũ kaunti-inĩ ĩyo. Marika kũina nyĩmbo cia ũhotani mena gĩkeno kĩingĩ ma, no o ũrĩa mathaa mekũthiaga noguo wetereri wao ũkuonekaga kũthira. Ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩ makĩnyibagia mayũ ma gũkũngũĩra mũthenya ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩirwo kũgarũrania rwĩmbo rwa ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. Name of Jesus Christ, we all Rĩtigĩtie ithaa rĩmwe arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ macanjamũkire o rĩmwe thutha wa kuona ngari iria ikumanĩte thutha gũgĩcirĩrio nĩ Nyoro maumanĩte thutha na mũcirithania na aba rwĩmbo rwa mwĩboko rũitĩka gũtata. Na rĩrĩa mathaa mathirire gĩkeno kĩao kĩabũra ta mũcumaa. Tondũ korwo nĩ angĩarũmĩrĩra ũrĩa AG aigĩte, Solicitor General we mwene nĩ okire na ndanahota kũrũmĩrĩra, nĩ kuonania no ũkorwo hena andũ monetwo kando. Nginyagia rĩu kwĩbĩtithio kwa Nyoro gũtirĩ kũramenyeka nĩ kwarĩ, no kũrĩ arũmĩrĩri make mathiĩte na mbere kuga gweterera ti kũinaina. Mĩtaratara ya kĩwatho no ĩmwe ya maũndũ marĩa matũmĩte mũnini wa gavana James Nyoro age kwĩbĩtithio. Ataramu ma kĩwatho makĩũrio makorwo makĩthinga marima marĩa makoretwo makĩgũmĩra ũtongoria wa Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici-inĩ nene cia kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.